Gũkũ nĩ itura ria Banana rĩrĩa rĩkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũcerete gũkũ kwenda kũmenya megiĩ itura rĩrĩ rĩa Banana, mũno makĩria megiĩ rĩtwa Banana na gwetirwo ũguo nĩkĩ, na tũkaunanĩra njũng'wa na aikari a itura rĩrĩ. Nĩ marigũ, tondũ harĩ marigũ maingĩ na tũnyũmba tũingĩ. Tũbũnũ, nĩ marigũ marendio na mbakĩ. Aburi makinyua ya iniũrũ. Rĩrĩ nĩ itura rĩa Banana, na Banana nĩ kuga marigũ, kũrĩa thũgũrĩ wa marigũ wathiaga na mbere na kũrĩa mũndũ eyendagĩria na agatiga mbeca handũ harĩa agũrĩra. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ Banana, kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Njũgũna.